Kieha na maithori nĩ igomeire aikari itũra rĩa Manguo mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa nyũmba ciao kũmunda mwaki ũtukũ wa ira. Akiuma thutha wa nyũmba ici citũ nesti ithuĩ twaigua mbu twateng'era twageria kũhoria warema cimamoto yetwo yakora nĩ mwaki nĩ ũtambire gũkũ gwitũ yaremwo na kũhoria na yaremwo gũkiugwo mbu hararamine ndoka kanini ndona ikari gwitũ kũrahe ndoka ihenya nĩguo ndakora mũtumia ũngĩ haha arũgamĩte buroti ĩno ya Kawambui ĩno ĩ thutha witũ ndona mwaki ndateng'era mũciĩ rĩ no ndagire gũthera indo ndathara TV ngicoka kũrora mwaki ndona waneneha mũno na rĩu ndarigwo nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ ndaruta nginya nguo ndaikara rĩu ũguo. Nilikuwa huku Manguo nikitoka kazi. Sasa ile hali ya kukimbia nikakuja gari mimi nakuja hivi gari nakuja hivi. Sasa gari time imefika hapa gari kufika imefika lakini hakuna usaidizi imesaidia. Juu sasa bado imefika imepiga tu kuije vitu za watu zimechomekea huko. Twako no gwati munene muno wa mwaki itura riri uria wacina nyumba makiria ma plot mugwanja and actually of family magana matatu ni ciathi hathara nene muno ya indo cia kuhia. Kurerikana mwaki ucio urajiririe ndagika nini tu thutha wa thaa imwe cia hwaini kuma nyumba imwe ya gukombora na thutha ucio mwaki ucio uratamba na kumundia nyumba ingi. Indo itoikaine muigana wacio nĩ irahĩire na iratuĩka mũhu ene nyũmba icio magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Anake marahoria mwaki andũ azima mwaki na nĩo twĩhokeirwo moke matũhorerie mwaki ndarigwo atĩrĩrĩ mũngiũka atĩa kũhoria mwaki mũtarĩ na maĩ na wĩra mũnene wa kũhoria rĩ nĩ gũka na maĩ. Andũ mambĩrĩria gwĩka atĩ kũthara indo na arĩa angĩ makĩrutaga indo andũ matharwo tũindo tũnini ona ndiĩ kana andũ ona matikuona nginya gwa gũkoma tũkũrara nja. Tũrĩa tũteithĩrĩrio tũngĩka atĩ takĩrĩ nginya gwa kũrara atia garani atia tũtirĩ nginya gwa kũrara ganake. Sasa kwa serikali ya hii Laikipia inafaa iangalie wakazi wake juu bado sisi ndio wapiga kura. Seneta wa Laikipia John Kenyua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marahotire gwĩkinyia harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire na gũkĩrĩra thima mwaki a Nyahururu nĩ kwĩgucia kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. Na maĩ matirĩ kũnene ona hena rũĩ haha rwĩna maĩ no mathi matahe hau moke mahorie mwaki koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kĩeha tondũ nyũmba iria ihĩte gũkũ nĩ makĩria nyũmba 200 na andũ indo ciao gũtirĩ ũrĩa irahota gũtharwo nĩ ũrĩa mwaki wĩ mũnene niĩ ndĩrona mwaki wĩ ũnenehete nginya gũkĩra ũrĩa ũgakorwo icua-inĩ tondũ ona ndũrahota kũhoreka. Rĩu ngasi ĩkũripũkaga ũkona mwaki ũcio nĩ waneneha mũno maũndũ magathiĩ mathũkĩte biũ. Rĩu aikari maroria thirikari ya kaunti ya Laikipia gwetha ngari ĩngĩ ya mwaki ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũcio wa Manguo nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na ngero ta ĩno oro na ihenya rĩrĩa yahanĩka. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.